Kwa ihinda iraya magoti gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ wĩingĩ wa macira, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria macira maingĩ kuoya ihinda iraya mangĩgatuithanio. Rĩu mũingĩ wa kaunti ya NAIKURU ũkĩũria ũhĩmbĩrie njĩra ingĩ cia kũnina macira gatagatĩ kao nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana gĩthomo kĩrĩa nĩ gĩa thikũ 2 kĩgemaine na njĩra itiganĩte cia kũnina macira, TABITHA RUTERE ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mararagia kĩũngano-inĩ kĩu augĩte harĩ bata mũingĩ ũhĩmbĩrie njĩra ici ta kwaranĩria makĩria gwoka nĩ gũcirĩra macira ta ma mĩgũnda. I really would implore the public to try AJS model of resolving conflict, because AJS model does not only deal with the actual matter, we also look at the underlying issues. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ anyitĩte matiganĩte arĩa marekinyĩtie kĩũngano-inĩ gĩkĩ, kũrĩa maugĩte kwarĩra njĩra ingĩ cia kũnina macira gatagatĩ ka mũingĩ nĩ gũteithagia o mũndũ kuona kĩhoto na ũguo kũmatia ndũgũ ona makĩria na andũ makahota kuheana itĩo gatagatĩ ka mangĩ. Kwa hivyo nimefurahia kwa AJS kwa sababu kumepile makesi nyingi kotini, na vile tumekuwa tukiingilia, tumekuwa hata tukitatua kesi kama 2 zinaisha. Jambo ambalo it is restorative, inarudisha watu pamoja na kuweza kuona kwamba wanaweza wakaishi tena pamoja. Jambo la pili ambalo nimeona ni kwamba it is time saving. Inachukua muda mfupi kwa sababu katika files ambazo tumepewa unapata ya kwamba wakati mwingine tunapewa kesi ambayo imechukua muda mrefu kotini kwa sababu ya msongamano wa kesi, na tunapopewa wakati mwingine tunaweza keti kwa siku moja, sitting moja, tunapata ya kwamba tunapata suluhu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.